Gakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na riri ni ikereka ria keri ria tabarira ya gukenga kenga na tole gukumenyithia hau kabere ni ati muthenya wa umuthi ni tugeneirwo thiini wa studio cita cia Gikuyu TV ni mugeni ugwitwo Shiko Parks na niwe mugeni witu wa muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya gukenga kenga na ni ngwiraga tabarira eno ikuheage kirigiriro igakuhe mwihoko na igakwira ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na riria ngurehagira ageni thiini wa studio cita cia Gikuyu TV ngoragwo ngikurehera mugeni nigetha wigue we wi hau wimenaga kana wihutagia ukaigua ati ni kuri maundu andu mageragira maundu maritu maundu magikuguoyohia no maundu-ini macio mothe mundu ucio no akoragwo atigitio muoyo nigetha agoce Ngai na nikio ngurehagira andu magukuhe kirigiriro magakuhe mwihoko magakurathima na nyimbo ciao onawe ukenda Ngai muno muthenya wa muthi tukenda kunyita mugeni witu wa muthenya wa muthi Shiko Parks ni gukora gitutariria uhoro wa wini wake na muturire wake na tuigwe uria Ngai amwikire kira ingi kwihoya ni uthie na mbere gutwandikira na ni kuhitukira fan page itu ya Facebook na ni Gikuyu TV ona kana yakwa kiumbe ya Makumbi Pilot thie na mbere gitwaragira thiini wa Twitter handle yakwa ni @makumbipilot kana @Gikuyu TV na nigukena muno na njokie ngatho we nawe ungienda gukorwo wina irwa inene na no wende tutumira kuhitukira email na email address itu ni info@gikuyutv.com itekuria maregu riu nyite mugeni witu wa muthenya wa umuthi mundu gwitwa Shiko wageithika kwega muno Shiko Parks riu ndenda ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV no mwire Shiko Parks no nida kukeithia mwiroreri wa Gikuyu TV mbeta marito makwa mothe ni Margaret Wanjiko Shiko Parks ni Wanjiko rinukitwe ikiwa limekatwa alafu Parks ni Paxton ni my father ni jiariritwo Embu itura ritagwo Manyata constituency Ngida ward itura ritagwo Kivaki na jiarito thiini wa ciana ithano and I'm the last born na ngwire atiriri Shiko Parks niwe muini wa mbere kuma Embu guka guku kwa Gikuyu TV ndikumenyaga but ninakena tondu na mambiria riu ni maguka no mahingurira murango ndukigeithia andu na Kiembu yani andu akwanyu Embu tondu meroragira Gikuyu TV githe nduiguite onawe andu a Embu ni meroragira muno Gikuyu TV ta mageithie na Kiembu riu andu a Embu ni namukethia kiroko kia muthenya wa umuthi nini mwini wenyu kuma Embu bitagwo Shiko Parks na ninakena muno ni guka gwa Gikuyu TV na mukoro twi vamwe muno ni mukuigwa kuria Ngai andutete na bara tukinyanitie nake riu tucokia rini waku Shiko Parks waiga waciarirwo ni muthuri wetagwo waiga Paxton ndaigua ritwa ta riu handu hetagwo Ngida Kivaki village ni kuu mwana wa Manyata Manyata constituency Embu county riu ri andu ahanyu ri mangienda gukumenya ri mundu wa itura ryanyu na neigua mundu cia gweta itura ritu ritagwo Kivaki gwetagwo Manyata na mundu cio nenda gukumenya muno mundu angiuka kwanyu angiririria kwa ithe wao muno Kivaki utishiko wingi Embu Shiko mami ni Mugikuyu koguo nikio netirwo Wanjikoi tondu uria ndwitwo nake ni Mugikuyu riu Kivaki ukauria gwa Shiko watu hakuna Shiko mwingine in that area alafu itura riu I think gutina mwini wingi no ani koguo muga nienda kuthie gwa Shiko mwini kana kwa Njiro wa Amoni kwetu ndani koguo kwanyu airete ingi matietagwo gutire Shiko aingi gwetu Shiko ni Gisuku tatu tariria airetu tatano a Kiembu maritwa mao gwi Gisuku Karimi Njoki Kagendo riu ni ndanyita riu koguo kwanyu geturaga kwanyu we nowe witagwo Shiko nini mbitagwo Shiko koguo mundu angikinya hau Manyata hau Kivaki orie kwa nyina wa Shiko ni ukure no viro nginya mucie Shiko ni athomire hihi nina thomire
but na kinyire primary class 7 kithomo giakwa gikithirira vau taboto utotana kinya hau yathirire ri wathomire wathomire thukuru yetagwo ati na thomire Mufandori primary school Mufandori na kai ubuthire tukoigwa marito magegania na yae very far ni ari kilomita nyingi muno but na very genius cukuru tondu from nursery to class 7 ndiana sokera vandu but ni negirwe ni so weak tondu kithomo giakwa kiaremire ni gutura tu mabuku ma kwandika yani ukiaga mabuku ma kwandika arafu rugu ne ngatirwe so ni disinete kwa happen because my parent ni sijui ni nini but matia afondire kurira hii but koguo kithomo giakwa gikina thirira vau koguo we ni wendete githomo na wale mugi no ginya hando na ari mugi muno nginya my desire ni ndete muno gugakorwo nurse ngithoma na kiugu nendete gugakorwo nurse ni nendete wira ucio muno koguo ni wendete muno ugakinya handu ugatungatagira andu thibitari wi nurse koguo na wathoma gokaiga ni riria nganeneha ngenda gutuika nurse no riu ningi githomo giaku ni giakinya wi study 7 ni undu wa kwaga tu mabuku ndaga mabuku ma kwandika otho ni nonaga rimwe ni nengato ringi ni ibuku ria kuthoma video matiavecana gotariwi ni nengatagwa ngathirie nginya mustatam mucie na my father was so hardworking by the way alipasi 2 lakini matiari na huyo hiyo bidii ya kushomesa watoto hii kwa ni at least wanafuna kinyire ni kungangana haya no maundu macio mothe ona ugereire maundu macio mothe yani Ngai no agutuite uri agutuite nigetha mugocithie ni mambeu ya Ngai ndiuraga tatiri atiriri ndio wathomaga ri ndio kana we wi munini watwarirwo kanitha-ini kana ndwathia kanitha undu fani mami ai muvonoki ai mukirembani mukurino so ni nderereto ni nendete muno kwa Ngai ni nendete kanitha muno so ni ona wini wakwa na aturaga na tutomei ni nendete tarubaro rwainagwa mwaki ni ndarama riu pipuyo sa kutoa kivuyo no urakira ta ndarama au nifona ambiriria talent yakwa ndiramu hata sasa nikipewa nacheza vizuri sana hiyo ya kuweka hapa hii arafu riu ngiambia uguo wikuria angoro ni cukuru video ya music festival ni nakoragwo ni kari gatebio nilikuwa na perform vizuri sana kinya gutongoria sena assembly na harikoragwo ni number 1 kanithari I think tarwimbo ruru uyu wainete tareke ngumbulire wara wa ngoma na mitego uri ategeire mundu iyo wakati rwimbo ru nini narutaga I'm the last born gwetwe but sister ciakwa nina marutaga nyimbo hii yani siku ndiye gusaga rwimbo maita mairi siku ya 3 naimba yote kogo waigua rwimbo rita ria mbere rita ria keri ugakona uraroina ni ndiraroina ruothe na riu ri kuria wi thukuru ri kogo no wathuragwo ugathie kuina festival-ini cia thukuru ni menda sana twina mwalimu etagwo twamwitaga Mr. Muturi niki ni mwetagwa Kivogo turi tuinete nyimbo nake fiu kogo kanitha-ini na kanitha wathiaga yo ya Kurino tuthiete fiu na mami ona ni mbugaga ndice na vitirie gukwa Kiremba kogo na ndio ndiago niki utohirwo Kiremba tondu gwetu nginya ana mami ararutire the other day my sister ni Mukurino ameoreka na Mukurino na twagendaga kanitha wanao kanitha ucio etagwo atia no ririkane ririkana ni kitambo kanitha wa Kurino wari hau Manyata kana wari handu hetagwo ni twagendaga distance nene muno kuma Nguvio twathiaga most kilomita nyingi muno twagenda kundu gwitagwa Kathangari na ni kurasa to ni kundu gutwikani uguo kuringa mikuru kwambata arafu ni mone nona kanitha we kundu na uko central gwitagwa Ndifathers ni tuma all the way tungo fitu gauka nginya Ndifathers maguru hele wagithia kundu kuraihu muno aya na kugithio uguo mugithio uguo ukiina ri tondu no riu ukiri munini no wainaga ri kuri andu maigaga atiriri ni ndari na kiheo kia wini no ingietirwo nyine mbere ya andu no kuhitha ndehithaga kare mu ni kumira mbere ya andu we no
ithaga undu fani ndiana vota kwithitha nina na mukuvi muno no ndi muracai na mukuvi muno ni school but nilikuwa na njika kamuga kabisa ndire na gia 30 fia kogo wewe to ukaimira no wakenaga muno no ukaimira muno ukainira andu magakena fio ona thukuru ukarogoma haria mbere no ukaimira ona assembly kuongoza watoto na koragwa na bona neganaga uguo na ikanini vio ni school kogo ni ta kuga atiriri ona kondo ndwamenyete no uhote gutunga rwimbo wi munini ri yani no wainaga nyimbo ciene no kaina wega muno ukaina nyimbo cia mafuini I remember ni class 6 ni natungire rwimbo no ngoro ndiaruina album yakwa na rwainaga ati ngoro yakwa gatha Jehova I think ni sijui the Psalms 130 something ngoro yakwa gatha Jehova gwatakira kionthe kithiini wake nikiambararia rito riake ndirikanaga rwimbo rutire rwa nyuma akirire nginya monthi kogo wesi no atungite rwimbo rwaku ukaigua ruru rutire nyimbo iria njigua radio-ini ru ni rwakwa ndatunga arafu ru ni nekagirwa guya muno ati mundu ndatungaga rwimbo ru ngarigwa ciumainaga ciumaga koi so ndia wathie kuinira mundu gakwira iru ni rwa gwitungira yani uka give up riu lakini bado niko na tucoke tugia atiriri tondu turenda guthie break ya ndagika nini nigetha twirorere rwimbo rwaku na yani uria wacokire tondu githomo ni kiaremera class 7 wai wathire kwa githomo kiarema kana waikaririo ku gicagi kana wathire na ku kana wokire Nairobi nena koru ni na time nene muno tondu nambiririe kuthie gucaria wira wa nyomba wa usgao rimo taruni naandikagwa kundu rimo mundu akarega na mbia ciaku ta kuriva arafu na hai munini muno ngiuma skuru kuko ndiamenyete mawira ma nyomba muno kwari kungangana but ogu tu kungangana ngiuruta wira wa nyomba uguo nginya ni undu wa sakam mathinai magituma nginya ungeti hari marriage nginya te hawia nona so but ngaine mwega we are strong kingangana ukiandika mawira ma nyumba na wandikagwo na ku Embu kana guku Nairobi ni nambiririe Embu ngikarakara Embu I think my first kuingira Nairobi ari 98 niro nengirire Nairobi na ngiruta wira kundu gwetagwo Kasarani I think kuni nekarire uyo madam alikuwa mpoa twekarie muno na video ana twandikagwa ngiri twandikagwa ngiri mo na nakuwe Embu nginya ni nguririkana kwi kundu nandikitwo magana mairi mweri na riu ahe gwika atia namo kana wana gasiga pesa nyingi ndona nusirudia ise fata wa mbia kogo nonaga tui wanyina video murathi na mundu ginya gutwira ng'ombe ndwe mana mwizo wa mweri nakova magana mairi eke tabete ikeria hanini mwirorari goko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu neno ni tabarira ya gukenga tabarira ri kuheage kirigiriro na mwihoko na ngakwira ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi no igwa rugano rwa muini witu wa muthenya wa umuthi uria rwambiriria ati we onokorwo ari buge muno thukuru onokorwo ni endete githomo ni akinyire handu tu akiingatwo na githomo gikirema ni tondu wa kwaga mabuku ma kwandikira ona tibithi ni tondu wa kwaga mabuku na kumagia na hau githomo giake gikinya muico no na kuri oguo Ngai no amuhete kiheo gia ati ni ainaga ni endete kugoca muno thukuru na githie kanitha-ini unini no wake na ni aiguaga ati ni ari na kiheo kia wini na agicoka ona ari munini oguo mwana wa class 7 agithie kwandikwo wira wa nyumba na nikio kwiraga wi hau we muiritu wa nyumba kana urutaga tuwira tunini ukemena ndukanemene ni tondu rucio rwaku rukorwo rwega kuri umuthi na gutiko makanie kana wandikitwo muiritu wa nyumba kana wandikitwo shamba boy kana ogereire wira wa mukawa kana ogereire ha kioneki giaku no nginya Ngai ari gikinyanirira tukomba gwikiria hanini uko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga ni ngetama kome pilot twambe twirorera rwimbo rwa Shiko Parks ni tugucokereria mitambo-ini thutha wa kahinda gatari coho ndugagithie kuraya ni turacokereria korondoraga thino na maithori nijui na ngoro yakwa nigakinya iguru nijui ningahotana nijirigirire
Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Atarĩ kanja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rũkwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irengo ngatigĩra hinya wa shaitani. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ala ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũkwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngwĩhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kwĩhotanĩra nyambate matu-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona nduma ya neneana mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndaota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũrathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nokĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩno na maithori, nĩ njũĩ na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ nĩngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Thengia mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩtwacokereria mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga. Niĩ ngetwo Kombe Pilot, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwega mũno. Nĩ mũthenya ũrĩa ũragĩa na kĩrĩgĩrĩro, ũkagĩa na mwĩhoko, o ta ũrĩa ngwĩraga atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na ngakwĩra atĩ ũtarĩ ũraigua atĩ kwĩna mathiko ma Ngai, hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa wamenya atĩ Ngai e muoyo, ũkamenyaga onawe nĩ ũkona rũciũ, na ũkamenyaga atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgeneirwo thĩinĩ wa studio citũ nĩ mũini ũgwĩtwo Shiko Pax, na nĩwe wakora gĩtũhe rũgano rwake, na nĩ wakĩigua karũgano gake we, na nĩngwĩraga andũ arĩa me karũgano nĩ marathimagwo mũno. Na rĩu itekũrĩa marĩgu nĩ ngũcoka kũrĩ Shiko Pax nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake, tondũ nĩ rũthaka mũno, na nĩ njũĩ nĩ rũkũmĩrĩria mũndũ, nĩ rũgũtũma mũndũ agĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre, na eende na makĩria atue Ngai namba ĩmwe, tondũ Ngai ndaroraga gĩthomo, Ngai ndaroraga harĩa umĩte, no Ngai aroraga ũrĩa ũmũkuĩte. Wamwĩtĩkia gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra, nĩ ekũhingia ciĩranĩro, nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ ĩĩ na ameni. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko, nĩ twakinya handũ atĩ nĩ wandĩkwo Embu, na ndũĩ andũ aingĩ manyandĩkagĩra gũkũ makanyandĩkĩra SMS makanjĩra niĩ ndĩ mũirĩtu wa nyũmba na nĩ nginyĩte mũico, anga ndiraigua mũtũrĩre ũyũ, ndiraigua wĩ mwega,
na kamomiriria muno kamera atiriri no korwo onocio kwandikite no korwo ari muiretu wa nyumba ndungimenya no ri no andu aingiri matiitikagia no ri makiona mundu tawe uraria ukaiga ati nima nie haria ngereire nyandikitwo nyumba ngandikwo 200 kwanja mucara wa 200 na no korwo ucio ranegena hau andikitwo 5,000 kana 6 ana kana 10 kana 10 no we wambirira mucara wa 200 mweri mugima ukaheo 200 na twacoka toka Nairobi ndu no andikwo mucara mwegega wa 1000 ru ni nguma Nairobi nona Nairobi ru gicoka ngiona kimwana tukigura nae ndio uri munini no ndio ndio gukorwo woete kibandi kweli hata sikuwa na indi I think I get married when I was 18 years wali na 18 years ukihika na ngihika no riu ri ni kwenda wenda kuhika kana ni thina wako guciriria kana niki gia gutuma uhike no na riu mithako no ni wathie guthaka ki ni wehinga koguo arafu rugwetu baba mwaganu muno koguo angiamenyire nginya ni murito yengi ai thina na no mvoya aciari ungikona mwana waku at least venye yako wacha kumsukuma tia kumva stress wabata kumuikia thina ri kiuga akora mutethia ati kuenderia mwana gwe nginya kona ringi amwe marakuma kiamboti but ni mathina mara maronwe ni aciari so at least kama ni ahingikai itikira ni tondu ru atire na otherwise na umenyerere muno muturire wa mwana ucio so ninathiire na ngithika wa ku Embu at least na tugikara we since 2000 na vikire 2000 twekara nginya 2012 ndio ni mukugia kana I'm a mother of 2 sons kuna vijana wawili ni twarathimo na ciana igire my first born ako form 1 aya we sikutiga gutwira uguo we my first born ako form 1 second born ako class 6 na Ngai akoheteririe uguo hana ukairetu kanini nina kinyire vandu ngitikira ru muturire ni wakwa tondu otho na aturaga minukaga every year niko nyumbani so ningiona muturire ucio ni warema fiu na ngitwe turu nginauma ku fiu nginya umuthi ndikumicaga nginauma ku fiu na ngicoka Ngai agitetie ru nginona wira ringi wa nyumba Nairobi no ngona cokerere aya ukiuma kuhika riu ningi wacoka wira wa nyumba ringi tondu otherwise ndiru ndina wa gwika ndina gwa kuthie koguru no athire wira wa nyumba Ngai no atethirie nona wira Lavington guku na mama na ndikwa wega we 8,000 mweri ino yani gakamucara kau ni kegega ndaringithania na 1,000 mweri na 8,000 ri ni hega ru ni ku Lavington ni kunambiririe ru ni negucaga ni na ngisave mbia ni na save review na botire go save ngikinya mbia cia gwitwara studio kogo ngigwa ni na bandeni ru kairigwa ru ni biashara nguiga no kaigwa pana biashara ndirambitikiria bati kuthie kuina ni nambiririe ru gucaria studio ni kuningithie ru ndisi ura ningiambia kuina kogo ciko hindi no ri wandiko ira nyumba ri ni tungite nyimbo ona undu fane ru ngikinya vandu va kuthie gucaria studio na ina rwimbo rumwe tu rumwe na nginya ndiaruina ni nagendaga studio ndari rwimbo undu fane urenda studio na nduri rwimbo na ndire rwimbo no we ndi uraigwa Ngai agikwariria ngoro-ini yaku kaigwa ati ni no nyine arafu ru muthenya ucio twa ngithie studio muthenya wa mbere tugitinda na my friend wandethirie muno mwiri twaceraga kuwi nake ni wainite tugitinda Simba Center tukianga kuu tukigwa tuti comfortable na studio iria cionte turona aya tukiuga ru tucarie namba ya uria thakirite Shiro wa GP na kana uthakirite Paul Mwai ni twang'ang'anire muno gucaria namba icio but tutiatetheka so na tukinuka tondu mathani gwatukani karutha na voete wirari koguo tugicoka twacoka following day ngithambia nyomba ngiona CD ya Paul Mwai riu nona producer ngari mo kurega kuthoma ti kwega neciririe ni producer wake uria muria konderete nyimbo koguo ni navura thimu Mwai no angenirie muno tondu ocirete first time kuvura u akenosa ngimwereithia mbitagwa ng'ania ni Mwai woire thimu
ngimwereithia mbitagwo ng'ania kuma kuna na nienda undethie MBC akimbira rura ngugutethia ri no nguvere namba ya producer wakwa kimwira ni sawa na mbere ambere ya Wanyoike James Wanyoike James wewe winite ndigokua ana ndiare mwega runge vorera Wanyoike tukiaria nake tukigusana na kimbathirira kuria ngumukora na ngithi nginya gwake na ru undu fani ngithi kwa Wanyoike ru akimbira ru na kinyani negirwe yani ora mundu agusa we sawa rukura wakinya tondu mega no rambitikitie mwaine no na ndangimbitithia na ndangimvira kundu gutai kwega kana ringi arafu ninendere tugo ya muno mundu nurivaga ukarega kuvewa nyimbo ciaku kuguru ria no ngirwe mwaine wa ni direct no guo ni mwisi no guo inaga no guo ni mwigusaga at least ndwara kundu gucuku so tukithi tukiaria na Wanyoike na tukigusana na ru undu fani nae na rwimbo ru ni akwira rumwe nina rwa mbere rwa runa since ya kinya igire na I think na igire because Wanyoike ambira ne mwinire rwimbo aiguora minagai na mwine rwimbo rwakwa I think ni track number 3 rwinagwa maundu ni maingi maria magiragia twigire kiria Ngai witu atwereire toria Jorodani agiragia Isiraeli maingire bururi uria Ngai ameriire nona runi rura rwimbo rwakora mbere Wanyoike akimbira ciko unaimba vizuri tukiambia ru vau go communicate kuthie studio kurecord na ru kinya vau nire kogo Wanyoike niwe wa kurekondeire rwimbo rwaku rwa mbere na akurekonderwo kiigwa ni rwaima wega ni rwa gukenia ni rwangenia runa quality njega runa quality mbega arafu riu anga ni ndiceru tuge mundu ugika kwi rwimbo ciro wa GPA ni tena ni mendete ciro muno ati uirati kwigana kana kwionania ni Ngai ukugerageria maundu ri ni ciro ina rwimbo ru na kinyete Ravington uria mambosete kungona takana kinyai takagwa ni gutai undu wingi niko comfortable kila kitu ciro ikivungwa ina gakia mwiso ni nendete muno kuthikiriria ciro wa GP na muturi wa Muiro tha mugwanja ni namba kurunga miwira gwendo tuthi tukarikiria na muturi rendio ngeva 1 hour ngapumzika na rundi job saa 8 aya shirore akina te vaure te va mwiso kwina bandu vengi vega ega gukira vaure ruganyi na ambiririe guturia maruma ngira Ngai ni sorry tondu ni mwiganiru guku na no koro ringi avativo ni ona avatavo mwiso lakini gwe kundu kwingi urandwara na rudi se ndisi ni ate kwa penire ni na ukire wira ngina vuto immediately ni kinya ndaisi ura kwa peni na wira ni wathira ona yani ura gutiri undu weki undu wa mbere ndirikitie kwina ona ndiri ni ravewa master na wira ni na vutwa na runge vutwa mbira na ina cio account ri sengiri 17 nderi dia kindu kingi na nginya ndimureki kuriva Wanyoike riu ni nakinyire vandu mani na ni mendete muno kuvua nayo so prayer ni mendete mavoya vio ni nathiere ru I think kwa ngevuto kwa last day utukore nikahota ti kazi imeisha ngirota wira ni wathira ngivurira referend wa gicagi mutondu ni situation ira cionthe na vitukagira nginya kuna muviku ndwe ni history yakwa biu ngimuvurira thimu tuku kindu tha kenda na kenda rega kumbocera thimu tukiaria nake akimbira ambita wa Mugambi we shukuru Mungu kwa hiyo siku umefanya kazi huko na ka unaona tu ndurunu akinya vandu nwambie konu nginya matharau irari mundu ndarakwariria unjeju umekosea nini nduramenya ni ate wikite so na ngira Ngai ni mbise murango moke vinguraga mingi so na ninashukuru ni Ngai ni nasemanga Mungu wanga ananinenea because following the narutirwo ni mwire tu nyomba narutirwo nyomba ngithambia ngiona mwire tu ingine waoka rungi nambi gutarirwo mevia makwa nginya mamota ici nione atarirwo na ngina vewa mbia ciakwa ningi na ririso menuke Kabete ikiri hanini mwirorari guko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na thini wa studio cito cia Gikuyu TV tugeneirwo ni Shiko Parks na no wakeigua ni muini wito wa bururi uyu wa Kenya no igwa karugano gake yani karugano gake ona gatirathira ena rugano kuri guothe Ngai amuhitukiirie na ni urona hau akinyite na uria hana yani ona no wage gwitikia rugano ruru raima thini wake ni tondu wa muroro uria hana okona ikweri Ngai ni amurathimite noguo niguo kwiraga ati we wina kioneki na wina kiroto
kiroto no nginya Ngai ari kinyaniria kiroto giaku wendo kana kue ngoro ni tondu ni hari na kirigiriro ni hari na mwihoko tondu ona muti ungitemwo ni uthundukaga ringi tukamba guikiria hanini ni tukwira rwimbo rungi rwake na ndugathi haraya ni tondu kwira kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria wahota guthie ukore ningi ni akuhe kiugo ni wahitũkwo ni kiugo kingikuhe kirigiriro thiini wa muturire waku na gicenjie muturire waku koguo ndugathi haraya tugicokereria thutha wa kahinda gatari coho niĩ ngatwo Makumbi Pilot gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga kenga. Mwathani wĩoke kuna macia kujehova itire mĩaka hiyo yale mũndũ mũthingu baba nĩ ũiguaga no kamũingĩria merirĩria ma ngoro yake hiyo yale kwa Mwathani ngĩndegere gũtũ gwaku ũingĩrie maritana na merirĩria ma ngoro ĩno sigũkũringĩrĩria gĩgũthaitha niĩ ndĩragũthaitha kĩringĩrie gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre hiyo yale kwa Mwathani ngĩndegere gũtũ gwaku ũingĩrie maritana na merirĩria ma ngoro ĩno sigũkũringĩrĩria gĩgũthaitha niĩ ndĩragũthaitha kĩringĩrie gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre. Nine wa mũiguire ũkĩmuongerera matuko magũtũra thĩno ona niĩ ndagũthaitha Mwathani kĩndarĩre ũthingu ũnjokerie hiyo yale kwa Mwathani na nĩngũkena hiyo yale kwa Mwathani ngĩndegere gũtũ gwaku ũingĩrie maritana na merirĩria ma ngoro ĩno sigũkũringĩrĩria gĩgũthaitha niĩ ndĩragũthaitha kĩingĩrie gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre ngĩndegere gũtũ gwaku ũingĩrie maritana na merirĩria ma ngoro ĩno sigũkũringĩrĩria nĩgũthaitha niĩ ndĩragũthaitha kĩingĩrie gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre. Ndiarĩ na kĩrĩgĩrĩro Jehova nĩ waheire ndarĩ werũ-inĩ Mwathani ũkĩnduthũrĩra gĩthima na tondũ ndũnogaga na rĩu ũthikĩrĩrie hiyo yale kwa Mwathani ngĩndegere gũtũ gwaku ũingĩrie maritana na merirĩria ma ngoro ĩno sigũkũringĩrĩria nĩgũthaitha niĩ ndĩragũthaitha kĩingĩrie gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre hiyo yale kwa Mwathani ngĩndegere gũtũ gwaku ũingĩrie maritana na merirĩria ma ngoro ĩno sigũkũringĩrĩria nĩgũthaitha niĩ ndĩragũthaitha kĩingĩrie gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre. Mwathani nĩnjũĩ nĩ ũthũire mehia na mamwe mangĩtũma Mwathani wage kũnjigua ndagũthaitha Mwathani ũndeithie gũtũũria thingu na ndũre arĩwe nĩguo ndagũkaĩra ũkanjigua hiyo yale kwa Mwathani ngĩndegere gũtũ gwaku ũingĩrie maritana na merirĩria ma ngoro ĩno sigũkũringĩrĩria nĩgũthaitha niĩ ndĩragũthaitha kĩingĩrie gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre hiyo yale kwa Mwathani ngĩndegere gũtũ gwaku ũingĩrie maritana na merirĩria ma ngoro ĩno sigũkũringĩrĩria nĩgũthaitha niĩ ndĩragũthaitha kĩingĩrie gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre. Wakwa wendo waku naguo nĩ ũtũrĩtie ngoro ĩno yakwa wanyonire ndĩrigĩtwo Mwathani ũkĩnjiguĩra tha ũkĩngũra ũkombo-inĩ na mũtondo-inĩ wa me
meya iyoyore kwa ningedere gutungwa oingeria mawigana na menire makorono sigo kuringeria ni gobeira niendera gogaita keingeria no kegoro ya kwa ikinyangire iyoyore kwa ningedere gutungwa oingeria mawigana na menire makorono sigo kuringeria ni gobeira niendera gogaita keingeria no kegoro ya kwa ikinyangire. Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugacokereria ringi mitambo-ini thiini wa tabarira no ya gukenga kenga ningetoma ko pilot na tuthiete wega muthenya wa muthi na ninjui he mundu we hau uraheo kirigiriro no uraheo mwihoko na kaigwa ti theru muthenya wa muthi ni nie ngubatie kuigua rugano rwa mugeni witu wa muthenya wa muthi tondu mugeni witu wa muthenya wa muthi ena karugano we na ni uraigua agereire miambato na meikuruko na nginya hau tukinyite yani ndari akua ngoro aturite ehokete Ngai nake Ngai akamuhe gikeno kia ngoro ati ona agereire maundu mau mothe no arafo ndigo smile yani no arakenga kenga ni tondu Ngai akunyitite guoko we ndungigwa ona ndungithinikana ndungitengemana ona kono ugwe we ndungitengemana ni tondu we mwina Ngai gwiraga ni inyua ingi na Ngai no ungituma ugie na gikeno kia ngoro na kio githithi giaku gikenga kenge mundu gwitwo Shiko ni twakigua no wabuto no igerirwo maundu hau no tugutigireire ati no igerirwo na wabuto ona utahitetie yani no igerirwo maundu nigetha ubutwo na ngona atiriri ndu he undu njiraga eroreria Gikuyu TV kamera atiriri Ngai ri ni akoheragiria kiu winyitiriire kiu utuite mwihoko waku nigetha wone kabere nima ndie kana niguo wonire kana we wabutirwo githira aca ifo enye binirisimamisha na voire Ngai ngimwira Ngai ndiracoka gicagi tondu runacoka gicagi ni rathie studio every week ndikani ngumanage kulivaga pia kuma Embu a week ngauka Nairobi arafu ruko madam twesene nake wa orutaga wira gukunyayo market ngimuvurira thimu akimbira nikunja atanitafutia kazi tukithi tukiaria nake na akimonithania na mundu na akimandika ngiri 8 rudure wa efane ndiena gwa gwikara koguo madam uyu no akwanjaririe mwide tutwikarage nake but ninagire bosi na kwa ina stress ni ndari ndona Ngai yani kurumania mbere ya mafundi na rutaga na imwe nikora mweku nini dress making na embroidery runa rumana go ginya mbere ya mafundi do situ nini arafu nafati kuvingura wira 6 na karu madam ucio kuna sariru kwa ina guko madhare Juja Rondi so niranji kasa rimwe ndina fare ya kuthie koguo ni athie maguru rimwe ngacererwo rimwe gakinya ta 6:15 ndisi rimwe ukona madam tondu rina genda kuvingura no urerwo rimwe ni racererwa rugakora rimwe nake auka tene fione thairio vingura Gai koguo akinya akora ndwe muvingo rugakorwo ni thina ni namenya thai ndirikanaga muthenya mona mwiri etagwa Su akisu si kwa umbaya ni penye siku na fare nimekuja mguu ambere hata kama una fare hiyo ni shinda zako Kai nindirikanaga ru vendeyo wira wako watwarana na Shiro wa GP video ya Shiro nake ni wagia twana ni kamwe ni gathie ni waka gwa kameme kuruta wira kege season kiu riu ona rumba rwako ritagwa rucio rwako ni rwaka gukira muthi na rurutire Diamond Master na ni muriki nyumba ithathatũ ru na rwikirie rwa mugwanja Deu vau Shiro araruta wira na naririkana uria marani yavitukira kuria ni ekara gutina thayo rimwe ni akinya musi 6 ngakora rimwe madam ucio timukinyo gakinyo wa thainya cio tuku koguo ni ninja gatinda hau nja ndimwetereire rimwe agauka taruga umeshinda nja unalala nja na rucio wi wira nona ni wahava background mbukite maguru tukiroko kimwe ni nagenda ngirathagira ngoro yakwa na muturire wakwa mani ngiuria Ngai tokoro rucio rwako ni rwega gukira umuthi no ni vonambi ni rwimbo ruinagwa rucio rwako ni rwega gukira umuthi na gutire nganja no ngakinyanira na rwandikaga methori magetika na rwandika methori magetika kwi kivungo kiuga gate wira wandu akutumite ngwivoke vio Ngai ura Shiro araruta maria agerere na baranga ya mukinyeti mangona Ngai ni wikaga wira wacu cicu gatuma maviu mbitikie kwina Ngai wikaga na Ngai ndandiga ni gwakinyire vandu gitukaru nginya wira ucio ni narikanie naguo ni warema na ikini pindi vandu ni undu wa mathina ngicoka gicagi
ninacoka gicagi rura kukura kwingi nathi gwikara gwa sister yakwa na kuthayo gutiri nona I remember kwe madam tuonanirite nake kundu tugicaria wira wa uzinga kwa Mbiuru etagwa Grace nike wambitire akimvurira thimu nurungi mwera ru uria kwathie na ninginya gwa tundina thayo ndwe akimbera we shikoso nilikwambia usirudi nyumbani ngimwira akimbira ni saa akijira we kunja ningithie twekarie na Grace gwake kinyenga yake ndemera njira ngivota kuona mbia ngishuti video yakwa na kinyengia kivota ru kwenyitirira tini na vota gwikomborera nyumba ni ra fondi kuriva ni ra fondi at least ru nginya kwiva gya kurana gya kunywa I thank God tondu kainda tiganagiria wake koguo ona ogereire maundu mau mothe kai no akwire mbeca cia kurecord video ukirecord video rwimbo rwa kururukigia na video na ru ukihota kwirihira nyumba na ngivota kwirihira nyumba no nikana nyumba ya mbere werihire ya mbeca cigana nyumba ya mbere kuriva ne ngarakithuraia ya 2,500 2,500 na negucaga ni sawa biu tondu na uragia Ngai ningekora tungiuma vako guota kama ni chini na lara lakini Ngai no kinyanagiria no ru nduraikara ya 2,500 aca yo thona korwo iri uraikara ina bafu theine ni Ngai ni akenagia muno tondu agerageria mundu maundu maritu agacoka goka yani ona andu marikia nawe Ngai ukamenyaga Ngai ndarikitie nawe nima Ngai ndarikagia na mundu tondu mathaa maitu ni maratutengeria muno na rugano rwaku ni ruthaka muno ni ruromiriria mundu muno ona tutikugia na ndagika cia guthoma SMS kindu ingienda na mwirore wa Gikuyu TV wikare utanyite namba ya ciko tondu ni ari tuhe namba yake ni tondu ni njui he mundu wi hau na ni arenda ni aratanya yani ni araigua ati wira uyu no nyende ukirutwo gwito kanitha-ini kana wira uyu no nyende urutirwo andu me handu mahurukite wega koguo ni ukoya namba yake ya thimu tugioka gutiriha na tiriri ciko kiria kirangenia ni atiriri maundu mothe ni wang'ang'anire uking'ang'ana no Ngai ri agicoka agioka akionania ukihota kwirutira video tondu ni wini uguturehete guku na ni wini ni kiheo kia wini gikurehire guku ri kwa njira nguhi ri utwire atiriri kuma hindi ria wainire nginya riu ri winite nyimbo ta cigana nina albamu ya mbere nirekire launching 5th June this year but nirekarire muno tondu since 2014 kinya runi oni la launjire i kuko nilikuwa tu naenda pole pole tondu ndwembia ni gucaririria i so arafu nira faririria ingi iretwa hitho ya muturire i riko ni kuma wa riu koguo enenge riko na ni kuma neke ngurie kiuria atiriri andu aingiri magucagiririo kuina ni maundu matiganite hari mundu raina nigetha amenyeke hari mundu raina agie igweta na hari mundu raina yani o mundu ni ari kiria gituma oke wini-ini ndie kana no utwire we niki gya kuguciririe wini-ini undu fani ni ningiagenda nginya kundu kanithari ni naturaminaga nyimbo cienei kwanza undu wa mbere ni muvunje na ni mwini ningiathiire vandu nginya na ku kisaki na thoma furu gospel ungiendira kumenya rwimbo ruria kiguthara ruta rwa mbere latest yake mburia ningiakwiraga na ningiagenda vandu nyimwe chance ninegucaga at least na video tuge ndiainaga niguo at least menyekane kana ki but ninegucaga kuna kitu imepaki nona I remember Shiro Njipia ruta rwimbo ruru akiginyani na hari bado na ari gicagi andu maugaga rwimbo ru ni rwakwa na wakasema hiyo wimbo ni yangu tondu within 2 days rwimbo ru na inaga ruonthe na ngenje ru na mwarimu wa Sunday school in our church ngenje gutrain ciana so dia nginya riu ndinaga niguo andu mamenye ni mbugaga no andu no marege kumenya na no anege kumenyekana but ngenagira Ngai tondu na mbise na izi ni muinagira so Ngai enda menyekane ni yake ne tondu kirikaniro kiugaga irathimagiro uria kwenda rukifosi Ngai akurathime lazima ungonje tugithie break no nyende gukuria atiriri ni ukenagira gukorwo we muini muno ona ni hata nimejaribu hata kuweka biashara nilishindwa ni mendete muno kuina I like koguo ni ukenaga muno riria ona kuruta wira waku kuhitukira kwi rwimbo rugakinyira mundu nima nigetha rukomiriria mundu gereira maundu ta mau rutaru itho ya muturire ri nenda kwira mundu we ngakuretera we rwimbo Thank you muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tuthiete na mbere wega na tabarira gukenga na nitakuinikiriria turainikiria ni tondu
tondu mathaa maitu matiratuitikiria tondu rugano rwa ciko no ruthaka na ni kindu mundu arenda guthie na mbere akiguaga na nikio kwiraga tabarire no kuhege kirigiriro igakuhe mwihoko na igakwira ati rucio rwaku rukorwo rwirega kuri umuthi ona gikorwo wi hau withe muno kana wambiriirie thi muno we ndubatie kwimena ni tondu wina Ngai kana Ngai akunyitite guoko we na Ngai ni nyue aingi na gutire karima utangihota kwambata na gutire muikuruko utangihota guikurukirira unyititwo ni Ngai ni tondu Ngai ti kugiragiriria kuingira mathina-ini niguo ngwiraga no Ngai kiriekaga ni kuingirania nawe mathina-ini nigetha akuhotanire nigetha ngumo na ugoci mucokerere tukwamba guikiria hanini na tugicokereria mitambo-ini ni tuguka gutiriha tabarira yo muthi ya gukenga nie ngetuma Kumbi Pilot ndugathie haraya ni amu kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria. Mwisho igacoka guciara mwana ngiko tondu Ngai ni athuire mundu wothe mwitei akenagio ni ngoro yothe njeku na ngoro iri nyiagie niguo egucithie nayo ndukamakio ni amanio no ikarira giti onende gwitwo tari we muthamaki ona ina magiriro tari we Mulungu menya no kaida kanini Tene na washo kiongetini Wemara kinyona na ine makaiganira makariganirwo ni Ngai umatumite makenda kugeigweta no tonga munene mariganirwo Ngai ni aregire Sauro agakuingia ria Ngai amwathite agitunywo gite na gikio Daudi ndukamakio ni amanio no ikarira giti onende gwitwo tari we muthamaki ona ina magiriro tari we Mulungu menya no kaida kanini giti-ini no kaida kanini estaeta neiruga amani abwa motine nawe oshokio giti-ini kaine yakamu wanjali aganye kitanyamu okinya idilia ina Jehova mwako ingia madani ma Jehova mugutu mwogina kaine yakamu wanja kama kione amanyo na ikarira gite onade gwitwa tare we muthamaki ona ina magire tare we Mulungu menya no kaida kanini giti-ini no kaida kanini estaeta neiruga amani abwa motine nawe oshokio giti-ini
thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na ni twakena muno atwacokia ngatho ni tondu waku we wambanĩirie na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga na ngakena muno na ngatĩĩka Ngai akũrathime we ũtaimaga mĩtambo-inĩ ya Gikuyu TV na tũgĩcokia ngatho muno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutwo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ waka ngoro yaku wĩikarĩte hau we ũgũkĩrĩte rĩngĩ wĩcirĩtie atĩ we anga wĩ mũmene muno kana we atĩ anga ndũrĩ mũrathime kana anga we anga ndũkagacĩra rĩu nĩ wambĩrĩria na kũgĩa na kwĩĩtĩkia na kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũhana na kwenda Ngai muno kũmũtua namba ĩmwe tondũ nowe ũngĩgarũra mũtũrĩre waku na kwehererie kĩeha agarũre kĩeha gĩtuĩke gĩkeno na mũndũ ũgwĩtwo Shiko tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ tondũ mathaa maitũ matiratwĩtĩkĩria na nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩra andũ nĩgetha magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na magĩe na mwĩhoko na nĩ wangenia mũno nĩ tondũ wa rũgano rwaku niĩ nĩ ngenagio nĩ mũndũ wĩna karũgano nĩ tondũ nĩ menyaga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai na agereirio maũndũ mau maritũ nĩgetha akarũgama mbere ya andũ aũmĩrĩrie mũndũ ũngĩ ũragerera thĩna ta ũcio kana thĩna ũkuhĩrĩirie kũhana ta ũcio ndiũ kana ũrĩa mathĩna-inĩ mau kana maũndũ-inĩ mau mothe rĩ no nyende rĩu tondũ nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria no ũcokerie mũndũ ngatho mũndũ wanakũnyita guoko na ũkĩrĩkĩrĩria rĩ ũmĩrĩrie mũndũ ũmwe wĩ handũ we ũkoretwo akĩmena mũno kana kwĩnyarara. Ũndũ wa mbere ningĩamba kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmvana chance ĩno I think teni mwini nĩ wega kana minĩte wega mũno gũkĩra ini nĩ tuge nĩ Ngai nĩ Ngai arafu njokerie Wanyoike James ngatho mũno nĩ tondũ nengera studio gwake ndandekia nĩ andũ aingĩ mũno manathi makarekondi na makathirania nĩ wapewa master nĩ mwathirania but Wanyoike hakuniachiria andi wareo ni friend yangu wa karibu sana ona nginya taru the other day mathia kosiwa nimenipeleka mpaka nyumbani tukaone mami hospitali Wanyoike ndanandekia alafu my spiritual dad Bishop Manaze thomaga kanitha gwake alikuwa so supportive in my life ndanandekia ni hata sijui sigo cia kanyuma itingeigana acie citosha Bishop Manasse Bishop Manasse na Ngai amũrathime biũ ajawai ni achilia alinishika Ngai ni hata sijui na hata tukuwa tunajuana lakini ukutwambirie FTS venye tulishikana na wao Bishop Andy wa leo mpaka nikaamua kuwa nasoma chachi kwake tonino ni ena lafu yo ya ndadi wa mũndũ so arafu kwĩ my referent wa gĩcagi etagwo referent Kenywa alinisaidia sana kurungama nani kumonia njĩra cia Ngai urani ngikara urani yani anakurundisha kabisa ndukangiva pukwe na mwĩrĩgĩrĩro rĩngĩ tondu ni uma ningiakwire tondu nakinyete vandu ni stress ngakanwa indo cionthe kaenda kunyitwo ni asasi ngatigirwa suku ngatigirwa cabbage area na ngima theri icio nicio naricaga yana cabbage na ngima ukahingirwo indo ciothe ni stress tondu ngiira stress ni stress ifio so alinishika kabisa nina kinya vandu ginyanga nikanathiraga by the way nilikuwa na 47 kg so I thank God because baka sahi ni friend yangu wa karibu hata sahi nikimpigia simu saa 6 za usiku osaga babu ginya mutumia wake ndai complaints na isi ukiona shikwa kipiga simu kuna kitu inamsumbua naona alafu nyomererie mundu uri ukinyete mwiso arona taka kinyete mwiso mbugaga kwi vandu kirikano kiugaga kwi vandu vaugaga kwi thina ukaga ukurute thina ri uri ori tarune wakinyire vandu yes unangangana na marriage but ni akinya vandu ni athira umepata shida una mari kwa kuenda kwetu gutiikarikaga muno muci gwetu so unakona thina ni wao kathina ri uria wingi but ni Ngai wanda gutumira kithina kiu gikurute kuu thina ri ucio ri so mari uragerera ndugakue ngoro tati gutitha vari time mwiso ona Israeli mekarire 48 miaka 40 weruri na the last muthenya umwe no makinyire bururi wa kiraniro thank you muno riu tugithii gutiriha he mundu ringi wa kuonana no wende uthie kanitha-ini kwao no wende uthie kiungano-ini umiririe andu aria moritwo ni hinya kana uteithie ngoro ya mundu iria nyinamu nigetha etikie Ngai na ehoke Ngai na amenye ati Ngai no amurute riri ni umwe amutware riri ni uria ungi mundu ucio ri angikuruta ku namba yakwa ya thimu ni 0721 491 224 micokere ringi 0721 491 224 FB no nyite Facebook nitaga tuo Shiko Parks thini wa Facebook na
no ngore kanitha-inĩ wanyu waiga ndomaga Life and Hope ikoragwa Githurai 45 hakuhe na kiu hakuhe na Coca-Cola Depot koguo mundu angioka hau ona Sunday ni kwaga gukora Sunday wako kangora kuu na ngithie ni ndiugaga tondu ni ndite my daddy fiu siezi enda nje kasi jamwambia no nginya nerwa ninetwa vandu lazima nimpigie simu ndandire usiko thank you muno na Ngai akorathime ni guka guku gwa Gikuyu TV ni twakena muno thank you muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu muthenya wa mothe tuma na Shiko Parts thini wa studio cia Gikuyu TV na nwakiigwa rugano rwake ni rugano rwa njaka ona nie mwenyewe no rwa hunjiria o ta uria ngoragwo ngikuhunjiria hanga kwira rucio rwaku ni roga kuri umuthi nie ni rwahutia muno na ni njui ona wewe muhutia ni rugano rou no kabeia kwenda ukabeia kwitikira no kabeia kugia na mwihoko na kirigiriro giate rucio rwaku ni rwega kuri umuthi we ambiriria mwiritu wa nyumba na ciringi 200 mweri ukaruta wira mweri mugima ukaheo 200 na gakora iganire na riu ndareagwo 200 riu ndakoragwo mwiritu wa nyumba Ngai amurathimite akamurathima na nyimbo ciake na akamurathima na riri na akamurathima kinya na twana na akamurathima yani maundu make magathie wega yani agakorwo nginya ni arerihira nyumba njega ni araikara kundu kwega na agakorwo etitwo murathime ona we wi hau ukoragwo wina kirigiriro giati Ngai no yongerehe gikeno thiini wa ngoro yaku na no yongituma githithi giaku gikenga kenge nie ndingiongerera ni tondu nderonio mwena uria ungi ati mathaa makwa matiranjitikiria guthie na mbere na riu no njugire toria Mugikuyu igaga thie na wega na tigona wega itingegiria tukona na rucio Ngai akwe thayo no gima wa mwiri na Ngai aguteithie nigetha tugacamania nawe ringi rucio thiini wa tabarira teno ya gukenga kenga nie ngetoma Kombe Pilot gakwendithiria miaraho miega Ngai akurathime nitukwendete Shiko Ngai akurathime muno na wathie ugeithanie na uge Gikuyu TV nitwendete andu a Embu amen thank you very much karibu kemena ginyaga temu yoko akonanga itariganeiruo niwe utiri undu ageragio kagirira kwenda menye ndirio kinyete muico kiu nikio kiambiriria kia Mwathani ndugatigie ona kana urone hinya omereria wihe hinya na weterere ndugetigire ona kana ote mwihoko tondu Ngai nigwetekerero giaku aroiga mathina ne makinyu muico ino nduma ndugacoka kumiona ringi gutire mundu wendaga gukurora tondu nimo gutire undu tigetie kwenda menye Ngai wanjebithe muoyo ndoka gukwira ciono mariumbura na tonua moige wewe muririkane ndugatigie ona kana urone hinya omereria wihe hinya na weterere ndugetigire ona kana ote mwihoko tondu Ngai nigwetekerero giaku aroiga mathina ne makinyu muico ino nduma ndugacoka kumiona ringi nikunyururio ni aria makurigiceirie ona kanitha-ini ni makwamukire urarigwo
muoyo niko kwega gwa kurira menya Ngai nigwite kiriro giaku toriana mukaire na kimuigua ndugatithie ona kana urone hinya omereria wihe hinya na weterere ndugetigire ona kana ote mwihoko tondu Ngai nigwite kiriro giaku aroiga mathina ne makinyu moico eno nduma ndugacoka kumiona ringi gya kuria na gya kuumba menya ndari ndiariganirwo niwe tondu ndakureire thino na yetia harara methoria no nyue meroreire no ture uganaga mawiko make ndugatithie ona kana urone hinya omereria wihe hinya na weterere ndugetigire ona kana ote mwihoko tondu Ngai nigwite kiriro giaku aroiga mathina ne makinyu moico eno nduma ndugacoka kumiona ringi ndugatithie ona kana urone hinya omereria wihe hinya na weterere ndugetigire ona kana ote mwihoko tondu Ngai nigwite kiriro